Tukiambĩrĩria kaunti-inĩ ya Narok ni ati ministry ya ugitiri wa thĩinĩ nĩ hete mũkana aria maragimaria ciana cia airĩtu. Matiang'i ũrĩa uma kaunti-inĩ ya Narok augite ciĩko ici nĩ cinyitĩte itemi inene harĩ gũcokia kaunti ĩno na thutha. I want to ask the leaders who are playing that game, who have turned that place to become a theater of those funny games they are playing with the lives of our people. We will go after them and we will bring them to account. Na kuo kaunti-inĩ ya Naikuru itũra-inĩ rĩa Barnabas, mũingĩ nĩ ũtharĩkĩire na wacina ekwĩrwo atatũ a ũici makimakuruhania na ciĩko cia ũmaramari arĩ nĩ hamwe na gũtharĩkĩra atwarithia bodaboda. Ica ikuhĩ atatũ aya nĩ marekwĩrwo gũtharĩkĩra na kũraga mũtwarithia ũmwe wa bodaboda arĩ wĩra-inĩ wake. Kama kuna mmoja wao ama kuna wengine wao wenye wameona ile kitendo ambacho imefanyika hapa katika eneo la Barnabas, eti kana kwamba utasikia ati mmoja wa motorbike ati tena amechukuliwa ati ni kama revenge. No, huyo sasa tutashika na atatupatia full information. Mwandĩki mũtabarĩri ministry-inĩ ya maũndũ ma mbeũ njĩthĩ na maiganani Rachel Shebesh augite kwĩna ũhũthĩri mũru wa kĩgĩna gĩa thirikari gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri na mũno makĩria kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa orĩtie aikari a gĩcigo gĩkĩ manyite itemi harĩ kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao. Shebesh arĩtie o mwena wa Kamwangi Gatũndũ ya irathĩro hĩndĩ ya kũheana kĩgĩna kũrĩ ikundi cia atumia. Arĩa ũru mũno nĩ 15 no Gatũndũ no mwe ICU na nĩ mũgũteithania na ithuĩ nĩguo mecimwe hote kũheana mbeca USO. Nĩ tũkwenda kũmenya group icio cioire mbia maregete gũcokia. Na mũthia nĩ atĩ Humphrey Kariuki Ndegwa wa kĩganda gĩa gũthondeka njohi mwena wa Thika na kĩrĩa kĩrahingirwo ica ikuhĩ nĩ aneanire kũrĩ maabitha a ũthuthuria. Ndũmĩrĩri kuma rũhonge-inĩ rũrũ maugĩte makĩria ma andũ 10 arĩa mararutagĩra kambuni ĩno wĩra nĩ marethonwo nao. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.